Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha twananĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana na kũrora nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tuone ũiyũrĩrĩru wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwaka ũyũ wa 2024. Nĩndĩramenya twanahoya na twanakinya handũ tũkagĩa na nganja tũkarigwo kana Ngai nĩ arathikĩrĩria. No ũndũ ũmwe ingĩenda gũkũringĩrĩria nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndũkanate mwĩhoko, thiĩ na mbere kwĩhoka atĩ nĩ kũrĩ maũndũ manene Ngai akũharĩrĩirie megiĩ kuona ũiyũrĩrĩrũku wake na tha ciake igĩgũtongoria mwaka ũyũ. Kũiyũrĩrĩra nĩ atĩa? Atĩ to nginya biacara ĩkorwo ĩ njũru, Ngai no akũrathime ona maũndũ ma bũrũri mahana ũguo mahana, kinya ũthereme na njĩra ya mwanya. Kũiyũrĩrĩra nĩ atĩa? Atĩ to nginya maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo me maritũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, Ngai no amathondeke na mathondeke mũno makĩria. Ngũririkanaga ciugo cia Mwathani Jesũ erire andũ akĩmera atĩ ndoka nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. No mũgĩe na muoyo nĩguo, no idea ya Ngai nĩ tũiyũrĩrĩre kana tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Nĩguo Jesũ na gĩthũngũ yugaga I have come that you may have life and life in abundance. Na nĩ wega ũhana ta believer thĩinĩ wa Mwathani ũkĩũragia atĩrĩrĩ, mũtũrĩre kũna-rĩ kana life in abundance nĩ kĩ? Because dynama that desire ya Ngai, it is not just to give us a life, no nĩ gũtũhe mũtũrĩre na mũtũrĩre ũiyũrĩrĩire. Na mũndũ ũrĩa wothe Ngai acemanirie nake tuonaga tha cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio, tukona overflow. Akambĩrĩria na Jakubu, mũndũ ra struggle agacoka agakinya handũ akarathimwo kina agetwo mũrathime. Akambĩrĩria na Ibrahimu an idol worshipper agatwarana nake agakinya handũ kinya agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. And all nations of the earth kana ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo kũhĩtũkĩra we. Onawe wĩ thabarĩ-inĩ na nĩ mũbango wa Ngai gũkũhe ũiyũrĩrĩku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa tũngĩka tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũiyũrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tuonire atĩ nĩ wega tũhande na tũthiĩ na mbere kũhanda. Twathomire ciugo thĩinĩ kũrĩa Koherethu 11 mweri-inĩ wa 6 na ciugaga ũreke ndĩcithome. Handa mbeũ ciaku rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, ndũkahurũkie moko maku. Nĩ gũkorwo ndũĩ ĩrĩa ĩkagĩra kana nĩ icio ingĩ kana hihi ikagĩra o cierĩ. Ngai aratwĩra twagĩa na opportunity ya kũhanda mbeũ, wagĩa na opportunity ya gwĩka kaũndũ ndũkage gũgeka. Kũhanda mbeũ nĩ atĩa? Tũkorwo in your business no nginya ũhũrĩre thimũ customers, no nginya ũikare ũgĩethaga agũri, ndũkanoge. The fact that nĩ ũhũrĩire andũ kenda na maiga no, ndũkanoge. Tokorwo wa 10 nĩ wokiuga yes. Mũgĩkũyũ oigire atĩa? Atĩ ũtahandithĩtie ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. My brother, my sister, thiĩ na mbere kũhanda. Tokorwo nĩ relationship, ũkoretwo na relationship ĩno ĩka break, nĩ ũraigua wĩ wounded, ndũgakinya handũ uge andũ othe nĩ the same. Aca, reke ngwĩre hena ĩmwe Ngai akũharĩrĩirie, na nĩ instruction cia kiugo kĩa Ngai, ndũgatige kũhanda. Tokorwo hihi nĩ kanitha wanatuĩka hat ũgatuĩka hat gũkũ, kinya ũgĩkinya handũ ũkĩ give up gũthiaga kanitha, maandĩko maratwĩra ndũgatige kũhanda. Nĩ ũrahandire ira, handa ũmũthĩ. Nĩ ũkũhandĩte rũcinĩ, handa hwaĩ-inĩ, because you don't know nĩ rĩ kwĩgũkũra. Overflow itũ thĩinĩ wa mũtũrĩre no yũkire angĩkorwo tũtigũtigithĩria kũhanda. Ũndũ wa kerĩ nĩ tuonire no tũhande, ona no tũitĩrĩrie maĩ, tũtigatige kwĩhoka Ngai, tondũ Ngai wika nowe ũngĩtũma ikũre. Maandĩko maugaga atĩ mbarathi iharagĩrĩrio nĩgetha thiĩ mbara-inĩ, no ũhotani ũheanagwo nĩ Ngai. No ũhande ũrĩa wothe ũngĩhota, no wethe networks thĩinĩ wa network ĩno wĩ nĩwe ngĩ, no ndũkana trust network ciaku. Maandĩko maugaga kũgwatwo nĩ kĩrũme nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩhoka mũndũ. Ĩra Mwathani ndĩ thĩinĩ wa network ĩno, Mwathani ndĩ thĩinĩ wa network ĩno ĩngĩ. No icio ciothe nĩ atheni iria ũngĩhũthĩra kũndathima. Mwĩhoko wakwa wĩ kũrĩ we. Paulo akĩra andũ a Korintho atĩ ti ũrĩa ũhandaga kana ũrĩa ũitagĩrĩra maĩ makoragwo mena bata, ũrĩa wĩ bata nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga kĩrĩa twahanda kĩmere. Amen. Nĩ tuonire ũndũ wa gatatũ atĩ no nginya twahanda na tweterere Ngai tũthiĩ na mbere kũpush. Na tũkĩhũthĩra kiugo push ta kuga atĩrĩrĩ, pray until something happens. In other words, tũtigakinye handũ tũ give up kana tũkue ngoro ũhoro wĩgiĩ kũhoya. Na tukiona no maũndũ merĩ tu mangĩtũma tũtigane na mahoya.
maũndũ macio nĩ marĩkũ? Ngai nĩ ahingia ũndũ ũrĩa tũramwĩhokera. Ngai nĩ arehe overflow. Na nĩ wega thĩinĩ wa overflow ndũkere Ngai let me overflow. Ta paint mbica yaku ya overflow nĩ ĩno. Mbica yaku ya overflow ĩhana atĩa? Ĩra Mwathani mbica yakwa ya overflow nĩ ĩno. Okorwo nĩ mbeca, tiga kuuga Mwathani ndathima na mbia. Okorwo nĩ ũra trust Ngai nĩ ũndũ wa a certain sum, Mwathani ndĩrenda mirioni 20 tondũ nĩndĩrenda kũgũra nyũmba, mention it before God. Nigetha Ngai ahingie rĩ, nĩ ũgetĩkia nĩ ahingirie, tondũ rĩu akahota no eke ũguo na eke beyond. No ũtarĩ na measure, ona Ngai eka ndũkamenya kana nĩ ĩkĩ, tondũ mahoya maku marĩ general. Na nĩkĩo Jesũ aheanire example ya specific, akiuga ndũngĩtia mũgate ũheo kĩũngũyũ, kana wĩtie kĩndũ ũheo kĩngĩ. Ngai nĩ arageria kuonania the specific ya gwĩtia gwaku. That is the only way ũkamenya Ngai nĩ acokire ihoya rĩrĩa wamũhoyaga. Ũguo hoya kinya rĩrĩa Ngai akahingia ihoya rĩu. Tuonire atĩ no age kũhoya, no ũtige kũhoya Ngai agĩcokia ihoya, kana Ngai aclarify atĩ ndarĩ na mũbango wa gwĩka ũndũ ũcio. Daudi nĩ atũragĩra Ngai nĩndĩrenda gwakĩra temple, na ũrĩa wahoya mũno nĩguo Ngai athiaga na mbere agĩkũheaga clarity igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũcio ndĩrahoera. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũthikĩrĩria mahoya maku atĩrĩrĩ, not my will, let your will be done. Mwathani ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Nĩgetha Ngai akwonithie to nginya ũhikie Jane, no ũhikie Susan, kana to nginya ũthiĩ gũkũ, to nginya ũthiĩ kambuni ĩno, no ũthiĩ ĩno ĩngĩ. Tondũ ona wahoya Ngai nĩ aclarifyaga desire yaku na agatũma ũhoe in the right way. Ũndũ ũrĩa ũngĩtuonire nĩ atĩ tũtikarimitie Ngai. Kũhoyaga tu Ngai atũhe gakombe, ko tangĩhoya Ngai akũhe drum, to kuoya Mwathani gũtangĩhe karia kamaĩ, Ngai no akũhe an ocean. Don't limit God. Maandĩko maigaga atĩ ciana cia Israeli ikĩhe Ngai mĩhaka. In other words, Ngai nĩ angĩendire gwĩka makĩria no makĩmũhe mĩhaka. Ndũkarimithie ũrĩa Ngai angĩka, ndũkareke wĩtĩkio waku tu atĩ ũtuĩke nĩguo kũrimithia ũrĩa Ngai angĩka, no eke beyond ũrĩa ũngĩmwĩhoka kana ũrĩa ũngĩ expect akorwo agĩka. Na nĩ tũracokire tũrona atĩ hoya na ũikare ũkĩroraga. Ũguo nĩguo tũroragia mũthenya wa ira. To kũhoya na to korwo anja yaku ĩraringaringa mũrango. Tarĩa mahoyaga Ngai, Petro reke arekererio, Mwathani ndũkareke Petro akue. Petro nĩ arekereirio nĩ mũraika, araringaringa mũrango na matirahingũra. My brother, my sister, to korwo maũndũ mamwe ũkoretwo ũkĩhoera, Ngai nĩ acokirie. Nĩ ũkoragwo na prayer njaro ya kũrora kana maũndũ marĩa ũrahoyagĩra Ngai nĩ ekĩte. My brothers and my sisters, Ngai nĩ willing gũtũhe overflow thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramwĩhokera mwaka ũyũ, no reke tũhande tũtigatigĩrĩrie kũhanda, tũikare tũkĩpucaga, tũtikarimitie Ngai, na to ũguo twahoya tũgĩikara tũkĩroraga kana anja nĩ yokire. Reke tũhoye. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ nĩ wega twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa overflow ĩrĩa ũratũrehere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wĩharĩirie gũtũiyũrĩrĩria na njĩra nene, no nginya tũikare tũkĩhandaga, no nginya tũikare Mwathani mwega tũkĩhoyaga na tũgĩkũmathaga, na twĩtĩkie atĩ we wika nowe ũngĩtũma ikũre, na to ũguo tukahoya na tuikare tukiroraga. Mwathani tũteithie tũtigakũlimit thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, no twĩtĩkie atĩ no wĩke makĩria ya maũndũ marĩa tũrakũhoya. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, rathima my brother na rathime na my sister, cemania nao thĩinĩ wa mabataro mao, no meke wega ũmayũrĩrĩrie tondũ wĩ Ngai mũtugani. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia, amen. Amen. Guoya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku my brother na my sister go share your time with me. Ona nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera na gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ũrĩa ũkocaga overflow thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake arotũma ũiyũrĩrĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũramwĩhoka. Tithia thayũ, nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na asanti sana. Rathimo nĩ Ngai. Thengiũ mũno.